Mahinda kwa mahinda, Onjoria thoko-ini nene ya Gikomba mokiraga na kwamukira riboti ya mwaki uria ukoragwo cinite indo ciao cia mamilioni ma mbeca. Guku ciuria nyingi igitigwo itari na anja cia kihumo kia mwaki uyu. Umuthi ari mieri 8 kuma mwaki wa muthiano uria wacinire nguo thoko-ini ino. Onjoria aria mendagia mbao umuthi marokeire riboti ya matuka mao gukorwo mahite na gucungiriria hathara nene undu umwe na mioyo ya andu 15. Nikoraga maita maingi guku Gikomba miaki ni yumagira o uguo karigwo kariki no o hindi kwina mwaki wakora he andu arĩa mena mbeca na marenda kuoya ringi nafasi fulani. Ile shida haswa sana inapatikana Gikomba ni wale matajiri ambao wana pesa. Sasa wanatumia hiyo chances kuja ondoe wale hawana kitu, ndipo wapate kwa kama building zao pale majumba makubwa ili wafanye biashara. Mwaki ucio reke njuge urehagwo kwitukira mawatchman. Tondu mawatchman ni megwakia mwaki ni undu wa mbebo utuku macoke mariganirwo maengwo ni toro makome. Onjoria aya marauga ati muoroto munene wa gucina thoko ino ukoragwo ari kweheria ibanda ciao niguo makirwo nyumba cia goro. Undu uria mararegana naguo makiuga mationaga baita nene kuma kuri biashara ciao na uguo matingihota kuriha. Jumba kama hiyo kubwa ikijenga, kumbuka rent kama hii nyumba ni 50,000 60 kwa mwezi, na wewe uko na biashara kidogo ya kuuza tunjugu nini tumaji tuviatu, utaweza kulipa rent ya 60,000? Ningĩ Onjoria aya no morotete aruna aria matai na icunjĩ cia gwaka ibanda ciao ta nyitite miaki ino niguo riria gugakorwo gugiakwo weru makegwatira icunjĩ ciao cia biashara. Ni ndina mbeca ri gukorwo nie ndi mwena wa kando ndigukorwo tondu ndi no hoti tondu nihota kukorana na nene ukorwo kanjo koniki. Sawa, wanataka kuangalia wamekosa nafasi Nairobi na wana hela, wanataka wa invest. Wata invest wapi? Tuchokore wala hawana usemi, hawana kitu, ndipo watoke pale ndio sisi tupanye nini? Ona kuri uguo Kameme TV ne hithurite kuri Onjoria makoragwo moi thoko ino ni gucinwo na makeheri indo ciao tene kamwira mwaki ucio mundite undu ucio ukionania thoko ino yaya gukorwo icinagwo kwina matanya. Mwaki rokiuma uguo no korwo hena mchangio andu aya ni era kiwanja no ndai no opportunity ndo agota kuruta haha uguo no ajata gucina ri we ena mbeca ona ko ni biashara yake ni hota kuongerera ngi tutio ithue tondu ni gukorwo koraga mwaki. Ni maugite maikaraga na guoya wa andu aya aria marugamagira gwakio kwa miaki ino amu makoragwo heho-ini ya kurutwo mioyo yao mangimenyeka ni mahurite riboti. Ndungiaria ndeto cia itang'a ati uge ati ni uyu kana ni uyu kana ni uyu kana ni uyu eni riu ungiaria uhoro wa gitang'a ri ukwaria wikore. Niguo kuririkanwo thoko ya Gikomba ihite maita matangitarika kuona thoko ino ni yaheire tariki 8 mweri wa 9 mwaka wa 2010, tariki 13 mweri wa 3 mwaka wa 2012, tariki 18 mweri wa 10 mwaka wa 2014, tariki 25 mweri wa 6 mwaka wa 2015 na tariki 3 mweri wa 10 mwaka muthiru. Ni ciuria iria ciumagirwo hindi thoko ya Gikomba yahia giterenge-ini kieru gugikuyo ni itang'a ikoragwo iri thutha wa miaki ino na thutha ucio kurigia kwigwatira migunda iyo. Handu-ini ha Kameme TV, njita Kamau wa Mwangi.